Biacara nini guuku bururi-ini nicio munyiginyigi wa utonga wa bururi amu nicio ikoretwo ikihe muingi mawira maingi undu uria ucungiririe biacara ici gutherema na kuguciriria onjoria ingi. Kuringana na Onjoria nini kuuma miena itiganite ya bururi, gicunji kinene kia mwaka wa 2019 makoretwo magiteta kumana na guthuka gwa biacara ciao, kuria mauga gutire baita marona amu thogora wa indo ni wambatirite na oho aguri makanyiha, undu uria wakuruhanagio na kuongerereka gwa thogora wa muturire. Last year wira ndurari mwega uguo like kuringana uria tura expectaga. Taru tungirigithania na mwaka wa 2018 wira wari at least ita last year muno gutema hoa ugakora like ni maroka ni warehe mahua kwa wingi ugakora utie na wira ucio munene ugakora mambe ni murate onayo ni hathara. Kuri Onjoria ya nini mwaka wa 2020 wari mwihoko kuri ati biacara ciao ni gucokereria riri na mahote kuungania baita, no riu Onjoria maugite ni mambiririe gute mwihoko uria mari naguo kuona kwambiriria mweri-ini wa njanuari. Onjoria ni makwambiriria kuriha ruhonge rwa kuungania magoti KRA gicunji gia 3% kia mbeca ciothe iria mongania kumana na wendia wa indo ciao. Nona tax ino turekirirwo na license ciroka mbeca nyingi. Taru no koreta handi ha 10,000 he mwaka hau ni kuhinyiriria tonona gutikona wira ucio munene especially last year hakukwa na kazi vile. Watho uyu wahitukirio no gikiro kirore ni President Uhuru Kenyatta na itemiria kuongerera gicunji kia mbeca iria ruhonge ruru rwa KRA runganagia iri ta njira ya guteithiriria hari kuongerera mbeca cia uthii wa na mbere wa bururi. No riu Onjoria nini matigitwo magikaira thirikari kuria marauga maruta mangi ni makumarituhiria muturire makiria ihinda-ini riri thogora wa muturire wambatirite. Hiyo task ndio wangepunguza na ndio biashara iendelee. Task lazima irudi chini, license ya kanjo irudi chini kidogo, bei ya bidhaa irudi chini kidogo, ndio ibalance. Sasa kwa wale small scale traders kama sisi tupate kununua hizo bidhaa na tupate kuuza pia at the same time, na license pia ikuwe comfortable. Ona kuri uguo kuri na Onjoria angi maranyita mbaru ikinya riri ria thirikari makiuga ni undu guteithiriria kuongerera mbeca cia ukuria wa bururi na oho ni guteithiriria kumurika Onjoria aria maratabania biacara ciao mugaru na watho matari na marua maria marabatarikana. Thirikari ndingikurihia taxi nene kurindo itari uni ndirahura biacara eno ndikiuka indihia mbeca nyingi gukirana na wira uria ndiraruta. Uguo mundu ararihio kuringana na wira uria araruta. Uguo ni marenda gukinyira mundu uria utarutaga. Ni igoti rigukorwo rikihutia mwonjoria wothe uria wonaga thi wa ciringi milioni 5 o mwaka na itanya ria guteithiriria ruhonge rwa kuungania magoti niguo gukinyaniria kioneki kiario, no kuringana na Onjoria aya ni undu ugukorwo ukimahinyiriria na oho ni thina mariongererwo kuri mathina maingi maria magereire mwaka mwituku wa 2019. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko ya City Market mucini munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni.